Ngatho cia mwanya guku ni Tumaini kaunti ya Nyandarua na tukorwo tukinyitanira na amwe aikaria guku tukigua hihi kana makiri na umenyo wegemainie na uhoro wa wigithia thiini wa migunda shares ona kana bengi ni citiganite kana kuigira muthithu na njira yothe hihi ni undu wa matiko ma thutha-ini. Hamari twajitagwo Joyfrey Rifa wa Muthoni na niĩ gwitũ nĩ gũkũ Tumaini. Niĩ ingiona njĩra ĩrĩa njega ya investment tu invest na kũgũra shares thĩinĩ wa masako ona kana hihi ũgũre mũgũnda tondũ mũgũnda depreciataga. Mũgũnda wa ũgũrwo ũmũthĩ 300,000 ona ũngĩkora na mũgũri rũciũ mũgũnda ũcio nĩ ũkambatĩra ngiri ciaku 20 ona kana ngiri 30. Tondũ rĩu nĩ tũthiĩte tũkanogio nĩ mabengi ona ta mĩaka ĩyo ĩrarĩrwo thutha hĩndĩ ya ũtongoria wa Uhuru matiarĩ na njoherera icio nyingĩ makĩria. Thaa ici bengi ona wĩigĩte mbeca ciaku kũu ona ũngĩheo rũni ũhana ta ũrarĩhwo maita merĩ. Ũguo nĩthuĩ tũkoretwo tũkĩona njĩra njega cia kũ-invest aba kũgũra properties. Okorwo ti ũguo kũ-invest na sacco kũu nokuo mbeca ũngĩonera. Otherwise kũu kũngĩ nĩ kũhĩrithio mbeca ciaku itũraga circulating thĩinĩ wa market no andũ arĩa marigagio me beneficiary no bengi tondũ nĩ tao tũthũkũmagĩra. Amarĩtwa nĩ Mwangi wa Gĩtarĩ. Niĩ ũhoro wĩgiĩ investment ya mbia niĩ hakwa mawoni makwa ingĩ prefer kaba kũ-invest na sacco tondũ ũinvestĩte na sacco nĩ mbia ciaku nĩ iraciara rĩngĩ okorwo nĩ ta mũico wa mwaka harĩa mũkĩoyana ũgakora mbia ciaku nĩ ciongereire kanyamũ. Okorwo nĩ gũkomia mbia bengi gũtirĩ kĩndũ ciraciara na ũrakora bengi ĩyo no ũrarengwo okorwo nĩ ta transaction mbia icio ciaku ikiuma. Okorwo nĩ twathiĩ ikundi-inĩ cia table banking ũgakora mbia icio cina dividend ĩyo mũraheana mũico wa mwaka nĩ ĩtũmaga andũ magĩe na morali makahota kũ-invest kũu. Thank you. Ucio nĩguo ũkĩrĩ uge wa ikaria gũkũ kaunti ya Nyandarua na nĩ kuonania hihi andũ aingĩ marĩ na ũmenyo wa kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩigithia hihi kĩrĩa marĩ nakĩo no anga guoya wa hihi kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũcoka ũmarehere mbia cia gũtũra kana mbia cirĩ na kĩguni. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.